Mondo o wothe ni akoragwo na meririre ma kugia na mucie no ni kikiu o mondo akoragwo agietha na nigetha kuhingia meririre ma ngoro yake. Ithwe tabarira-ini itu hiyo mothe ya Waki na Ugemu tugukorwo tukinyitanira na kambuni imwe nene muno guku gitaro-ini kia Afrika ya irathiro aria megukorwo magitwerethera uria makwambagiriria kuma uguri wa mugunda, waki wa manyumba na nginya mawabici. Nyitanira nani tabarira ino guonie maiki maria twaririirio ni Fusion Group. Na umothe turi na kindu kia mwanya makiria kuri we tukiingira thiini wa Fusion Capital ari ni ruhonge rumwe rwa Fusion Group tukihungura nginya mucie wa mwanya wa Greenwood City mwena wa Meru. Mucie wa Greenwood City ni mucie muhariririe o wega na wina indo ciothe cia kiriu na uria wakitwo na meciria ma gukurumbuya we hari riera ria muikarire wira hamwe na mathako. Mucie wa Greenwood City to mucie tu tairege no ni kioneki gikinyanirie ni kambuni ya Fusion Capital ruhonge rumwe rwa Fusion Group. Greenwood City uri na indo cia kiriu na uri na nyumba kana mall ya futi 1,600 na nyumba cia gorofa 6 cia gikaro kia grade A na cia wafici na apartment 53 cia gikaro kia iguru. Rekere tukorwo tukirora gitumi kia mucie uyu gukorwo ari wa kirorerwa na mwanya makiria guku wa Fusion Capital. Gitumi kimwe kia Greenwood City gutweka ya mwanya ni nyumba kana mall ya wonjoria wa unene wa fiti 30,000 ukuri na duka ya supermarket ya indo cia o muthenya, nyumba cia fegi hamwe na cia mikawa na kundu ungihuruka ekuhe mweke wa kugura na guikara wihoreire. Kuri aria mari na kioneki kia gutua mucie uyu wa Greenwood City gikaro kiao Fusion Capital marakuhe nyumba 53 cia gikaro kia iguru iria nyumba ici ni 2 nginya 3 cia gukomwo. Na kuri aria mari na mwonere wa kuonjoria na biashara Fusion Capital marakuhe nyumba ya unene wa mita 16 ya gikiro kia grade A kuri nyumba ici ni cia wafici. Kiria gitumaga Greenwood City itweke ya mwanya ni ati ugiteri ni wa gikiro kia iguru makiria kuona kuri na ugiteri wa mathaa 24 generator hamwe na kundu gwa kwihorerera ta tumigunda turumbuye, kundu kwa kunogora icoka hamwe na spa. Kionereria kia ate Fusion Capital marakurumbuyiria mikarire yaku ya aikari hamwe na ageni aku. Ni wakiigwira na wataukwa ati Greenwood City ni kirikaniro kia wiheani wa Fusion Capital gutigirira ni makuhe kundu kwega gwa guikara kurutira wera udumwe na guthakira. Mucie uyu ni makiria ya ihiga na thimiti no ni uturo. Na riu ni twauma Meru na riu twaingira nginya guku mucie wa Nairobi gitumiro kia wonjoria ihandite wega nyumba-ini ya Flamingo Towers, nyumba ya wonjoria jake na ikiro cia mwanya ukireherwo ni Fusion Capital. Mwako wa Flamingo Towers to nyumba tu ya wafici no ni wafici cia gikaro kia iguru kia grade A ciakitwo na mworoto wa ukuria. Tukiingira mirango-ini ino niguo ureyonera ati Flamingo Towers iganitio maita meri ikihe ikiro 12 cia kuhurira wonjoria iria cibangitwo wega ukuhuthiria kuruta wira waku na njira njega hamwe na gwa kuiga ngari o ciothe cia mithemba yothe. Rekere uturore hihi mamwe ma maria matumaga nyumba ino ya Flamingo Towers ikorwo ari kirorerwa na ya mwanya muno makiria. Kiguciririo kinene ni uria hotaga kwirorera uthaka wanja ya wafici
undu uria ukuheaga kwihorera kwa meciria ta wicirie ukirutira wira ukionagira iguru ria mucii munene wa Nairobi. Ugiteri naguo niguo gituge gitu, ni kuri na kamera cia CCTV na arangiri a mathaa 24 na ni undu wa ikiro cia kiriu. Flamingo Towers ikuheaga mweke wa gukinyaniria utungata wa nenda-ini na njira ya naihenya, kuona ni igathikitwo na mitambo ya kiriu na ya hinya ya ukinyaniria. Hakinya ni thitima, Flamingo Towers iri na hinya wa thitima hamwe na generator ya gutigira wira nduna kwama umana na thitima kura. Wa kuiga ngari ni kuiganu na kwina ugiteri nduri na gitumi gya kuguoyohio ni undu o wothe. Guku gutire kindu ukwaga o kuma kuli elevators cia hinya wa kuhuruka na gwa kurira kundu kuiganu kwa kurutira wira. Mucii uyu wa Flamingo ni umwe wa thahabu cia Vision Capital ugithondeketwo na muoroto wa gutigirira uri na mweke na rĩera rĩega rĩa kurutira wira to wabici tu, no ni kundu kwa ukuria na uthunduri. Jaza mfuko na chapa kila nusu saa. Cheza tatua 3 na 10 bob tu na ushinde jaza bonus ya 10,000 Kenya shillings kila siku. Isitoshe, ukicheza na 70 bob au zaidi utakamua guaranteed bonus ya shilingi 5,000 dakika 30 zijazo. Si hayo tu, jaza keja na home makeover. Jaza parking yako na a brand new tuk-tuk au pikipiki. Hapa ni kujaza na tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno Vingi TV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 na ujaze mfuko na chapa kila nusu saa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro, ihinda ni riri, amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera +7 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke. ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe, amu ndugu ni makinya.
uri murimi munini na ni uravatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Gavidi ne murimi muramati na nie njoroge na hende ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no rimi na taririkana turagubundithia urimi wa mbembe, turabundithia wigi wa ng'ombe, wigi wa nguku, wigi wa mburi na maundu mothe mahana urimi. Hende ciothe ungikenda kuruta urimi kana kuruta wira wa urimi uria urakurehera mbeca, ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia urimi tiga njoroge. Na umothe ndirakwira umothe ni hindi iria uguthomera na mikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8 Jumamothi thaa 8 thiini wa Mũthingi TV. Withomere, wionere na uhige no urimi. Ririkanaga gibindi niki murimi muramati.